Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na tore gukuguteirie hau kabere ni gukwirite ati twaingira gicunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ ni gukorwo na mugeni thĩinĩ wa studio na mugeni wakwa ni arikitie kuingira na rĩu ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nigetha akugeithie tumenye kuria imite tukiigue karugano gake kanini na tugicoke tukiigue wĩini wake na gĩtũinĩre nyĩmbo cigano na ningĩ agĩtwĩre kaũndũ kau kageni enako mũthenya wa ũmũthĩ nĩ karĩkũ. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndacenjia Gitamo Makombe Pilot na ke mugeni wakwa nĩ aingira etagwo Virginia reke rĩu ndĩmũhe kanya gaka nigetha korwo agĩkũgeithia we mwĩroreri wa Gikuyu TV. Virginia, kwero atia? Nĩ kwega mũno. Yes. Karibu gwa Gikuyu TV. Nĩ ndacokia ngatho mũno. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Arĩ mũthenya wa kiumia ũguo tũramenya atĩ Sunday itũ nĩ ya kĩrathimo. Na niĩ ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ gũka haha. And I'm so much humbled nĩ kũnjĩta guku kwanyu. Thank you. Ngwenda gũkũhe kanya gaka ũrore kamera yaku harĩ ũguo ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV kĩmwĩra marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Mwĩroreri wa Gikuyu TV wĩ mwega nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ ngũhope wĩna thayũ ona niĩ ndĩna thayũ mũno kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Yes. Virginia umĩte kũ hihi tondũ nĩ wĩrĩga gũkũ nĩ wokĩte gũkũ gatene kĩho we nĩ gatene nĩ makĩria mwaka mũhĩtũku. Nĩ mwaka mũhĩtũku. Yes. Na tondũ no korwo andũ angĩ hihi matiakuonire mũthenya ũcio warĩ gũkũ no nyende tũririkanie Virginia Sadala umĩte kũ na rĩtwa rĩrĩ Sadala rĩ tũtaũrĩre wega tũmenye nĩ rĩakũ tondũ tũraigua ũraria Gĩkũyũ kĩega no rĩtwa tũtiramenya riumĩte kũ. Tũtarĩrie. Virginia Sadala umĩte mwena wa Gĩthĩria na Sadala nĩ mũthuri nĩkĩo nĩ Mũmathai. Yes. Koguo umĩte Kiserian ũkahikio nĩ Mũmathai nĩkĩo rĩtwa rĩ Sadala rĩroka. Sadala nĩkĩo rĩrokĩra hau rĩtwa Sadala. Yes. Andũ aingĩ nĩ mangĩakĩyũria rĩtwa rĩrĩ na rĩu hihi nĩ ũĩ kwaria Kĩmathai we? O hanini gakũhoya cumbĩ na cukari ndingĩremwo nĩ kwaria na nĩ njiguaga o hanini. Ndũgũkĩbatiĩ kũgeithia ndũkĩgeithie mũthuri. So bye. Nĩ acokia rĩu? Nĩ agũcokia. Kaũndũ aigana ake. Nĩ nyendete mũno kũmenya Kĩmathai. Reke tũmenye ũtanoka kũrĩa Kiserian twambe tũigue karũgano gaku kanini ũtanatuĩka mũini harĩa wambĩrĩirie tondũ twendaga kũhe andũ aya mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩma. Okay, niĩ ndĩ mũnini ndinaga. Ndambirie kũina last year nĩguo ndĩramenyire haiya koguo no nyine kĩrĩa ndekaga nĩ kũ dance kanitha gwitũ koguo ndinaga kĩheo ndĩramenyire ndĩnakĩo last year after ndathamĩra kanitha ĩrĩa kũrĩa ndahikire kanitha ĩrĩa mathiani AIC ngĩnotice praise and worship ĩna kaũndũ na ngĩigua ndĩna ũndũ thĩinĩ wakwa ndĩigua ta ingĩteithĩrĩria nĩguo praise and worship itũ ĩũkĩrĩre hanini. Hau nĩho ndambirie kũina after praise and worship nĩguo ndeciria anga no thiĩ studio thiĩ nyine rwĩmbo. Yes. Koguo ũgĩthiĩ studio kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo waiguire nĩ wambĩrĩria gutunga nyĩmbo na ũgĩthiĩ studio na kĩina nyĩmbo na hihi warutire rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwetagwo ndũkanyarare. Ndũkanyarare. Yes. Na tondũ njũĩ andũ aingĩ arĩa mainaga mũndũ ainaga hihi nĩ ũndũ wa kaũndũ onire kana kĩndũ onire kana ũndũ ekirwo hihi rĩ rwĩmbo rũrũ ndũkanyarare rwokĩte nĩkĩ? No ũkorwo ti niĩ no nĩ ũndũ ndonete na ngĩigua ruo mũno ngoro-inĩ yakwa. Ngĩigua rwĩmbo rũu rũgĩũka hena mũirĩtu mũrata wakwa kũrĩa ahikĩte kwa ndũgũ itonga mũno na rĩrĩa gwĩkagwo introduction we introduce-agwo ta huyu ngĩigua ngoro yakwa yakwazika mũno nĩguo ndainire rwĩmbo rũu ndũkanyarare kwaga ũmũthĩ ti kuga ndikona rũciũ nĩguo. Yes. Na waiga nĩ last year? Nĩ last year. Na hihi uinĩte album cigana kuma last year? This ndĩna album igĩrĩ. Ndĩna album igĩrĩ? Yes, ndĩna album igĩrĩ. Ya kerĩ ĩretwo Mũnyamarũri. Mũnyamarũri.
na tukamba guikiria turenda utwire ni rwimbo ruriku ukwenda tuikirie naruo nigetha tucoke gicunji kiu kingi. No nyende tuine ru rwa Munyamaruri the latest worship ni rwa guthathaiya Ngai na kumwira niwe Munyamaruri. Yes. Ndugituhutirie o we nigetha tugiikirie naruo. Gogoeta Ngai Munyamaruri Mugiteri wa moyo wakwa nowe Ngai Mohatori dehatekaine nowe Hetekera Ngai ndogo ino itwetore. Mwiroreri jitikiria tamba tuikirie nigetha twirorere rwimbo Munyamaruri no nitugucokereria thutha kahinda gatari co. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria nie na mugeni wakwa Virginia Sandala na wakigwa ritwa riu haria riumite ni tondu waku we ukwiyuragia mugeni uyu kai ena ritwa rihana atia na araria Gikuyu ni njui ni wataguko wega na ndira kumuhe kanya gaka nigetha atucokerie kiuria kimwe kana igiri nigetha ona ithuĩ tũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na tũmenye atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Virginia gĩcoka kũrĩ we no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, wĩini nĩ ũkoragwo atĩ andũ aingĩ nĩ maigaga nĩ kũrĩ challenges nyingĩ mũno thĩinĩ wa wĩini na no twende we ũtũtarĩrie hihi nĩ challenge ĩrĩkũ wacemanirie nayo hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire wĩini-inĩ? Challenge ya mbere yari guthie studio ugathie studio ina quality ithi iria mutangihota guthakira rwimbo ru studio okay station ini cia TVs iyo ni challenge ya mbere ya keri ni besa of course besa ni irehaga wina nyimbo no ndungihota guciruta ni tondu nduri na besa yes na challenge ya mbere ni nige rwimbo ugathie studio rukaga kuma wega production igakorwo ipua na undu wa keri ni gukorwo ringi nduri na mbeca nyingi cia ona cia guthie kuria studio urenda hihi ri nduri undu wothe wina challenge ni ukoragwo ringi na mawega maguo ni wega uriku ungiga woneire wini-ini? Ona wega wa mbere ni uyu ndi haha korwo ni wĩini ndingĩrĩ haha korwo ti wĩini ndũngĩrĩ haha ndingĩũkĩte haha yes na kũndũ kũngĩ ona thiĩte nĩ ũndũ wa wĩini wĩini nĩ ũhingũrĩire njĩra mũno ona biacara-inĩ ciakwa andũ makamenya nyĩmbo na makenda kũmenya kĩrĩa wĩkaga na hau kando na kũina koguo no njuge wĩini nĩ ũhingũrĩire njĩra mũno yes thank you mũno na andũ arĩa maratwĩrorera kwĩ andũ mũndũ ũrakwĩrorera na no ende gũkinya hau ũkinyĩte na kwĩigua eta gũkũ gwa Gikuyu TV na mũndũ ũcio nĩ mũndũ ningĩ nĩ athiaga akaga mũndũ wa kũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ mbere na mũndũ ũcio akahana ta akua ngoro hihi andũ arĩa makuĩte ngoro music-inĩ ũngĩmera atĩa? Ingĩmera ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire nĩguo tondu riria Ngai riria rigukinyanira ona ndukahava go struggle riria uracaria cio nio magagucaragia koguo ingikuumiriria ngwire wait for the Lord's time tondu niyo perfect time. Yes, thank you muno mundu ugwitwo Virginia na andu aingi ni maheagwo kiheo na makagucokia ngatho kana andu aingi ni mekagwo undu mwega no makariganwo ni gucokia ngatho. Hihi we ni uri wakira uguo kaiga ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu kuma ndi munini ndiamenya ta ndina kiheo kia wĩini no last year ni atumire menye ndina kiheo kia wĩini na agituma ndunge nyimbo na agithie studio. Hihi ni uri wakinya handu kaiga ni gucokeria Ngai ngatho? Ni ndimucokageria ngatho o muthenya na gucokia ngatho ni lifestyle. Yes. Na he kaundu wa njira ati kaundu ubangite ni tondu wa macambiki maku na kau niko ingenda utumenyithie ona ni ngĩiguire ho. Muthenya wa muthi ni ndiraruguria CD iyo yakwa album iyo ya mbere na ya keri kuria kanitha gwitu AIC Ngong Hills kuma thaa 8 nginya 6 ni ngukorwo ngicokeria Ngai ngatho ni tondu ni wira tondu ni testimony ria ndari haha rita ria mbere ndari na rwimbo rumwe ona twarigaga tukuhura ruriku rungi so this nana ndina nyimbo 12 ndina reason ya gucokeria Ngai ngatho. Ni Ngai ni agukinyũkithĩtie ikinya rĩngĩ na waiga ni AIC ni AIC Ngong Hills kanitha ĩrĩa hau Ngong town no wakinya Ngong ni uthia na nduthi
na 50 shillings tondu ni ka distance o kanini muno no mundu uria AIC ndangiura ona wi hau Ngong town ungiuria AIC ha ni kwirethera hari eri yes na riu tondu ndagika citu cirorete guthira ri no nyende ukorwo gitwira mundu wi kuraihu hihi kana mundu woka orari ni hari namba ngihuthira gukunyita yes ni nguneana namba yakwa tuhe namba ya thimu namba yakwa ni 0720 12 6824 nicokere 0720 12 6824 yes thengiu muno riu no gwitikirie ugeithie tu mundu mwe kana eri nigetha gikohore no kimaririkanie ati maroka ku ni ngwenda kugeithia mami witu muno etagwo Miri Wanjikũ kuria Githiria ndimwira ni ndimwendete muno muthuri wakwa Benson Sadalo nake ni ndamugeithia na ciana ciakwa ci nyumba ni njui ni maranjindorera na sisters ciakwa na ma fans akwa othe ngimuririkania muthi mamutikadekia ni tucamanie kuri uguo AIC kuma thaa 7 kinya 6 aha thengiu muno ni ndakena na ngwire ni ndigwita guku o ringi nigetha ona giteinire nyimbo cigano na nyingaingi tondu ndaigua ati ndira wari guku wari na rwimbo rumwe no riu na nyimbo 12 uguo ndingagwita ringi twina mahinda maingi na mathaa nigetha utuinire na ko ni nyimbo ta 6 uguo no itana kurekereria ri ni ngwenda tuhinge na rwimbo rumwe ruria ukwenda tuthakire mwiroreri nyine rwa haraka rwitagwo thikiriria sawa thikiriria baba ndagukaira nie ndi waku baba kwĩũmbĩra ningĩ ndĩ wĩra wa moko maku Ngai ndagũthaitha igua ihoya rĩakwa ndagũthaitha igua ihoya rĩakwa thengiu muno mundu gwitwo Virginia na Ngai agikuonekanire thiini wa igongona riu riaku kuria AIC Ngong Hills thengiu muno na rinjui Ngai ni egutuma andu moke igongona-ini riaku na igongona riri kwagirira ni tondu wa Ngai na ningi gagwita guku hindi ingi hihi ni ugoka ngoka muno ni ukaima o Ngong uke ngoka Ngong njuke thengiu muno ni ndagera ndagucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guka na igongona riaku nguhoere o ringi Ngai atume riagirire amen thengiu muno mwiroreri ni tondu woguo atuthikiriria na watwirorera Ngai wa moyo arokurathima nie ndithiete handu ni tondu ni turaingira gicunjĩ-inĩ kĩngĩ na gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ rĩu ngũkorwo ngĩkũrehera mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ koguo no wega ũikare hau nĩgetha wĩigue nake mũhunjia kĩrĩa atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ.